Yo, it's a boy. Wega no mbara-inĩ yaku nĩguo gũgakorwo na njĩra ya gũtũma ũgĩe na mũgambo Mount Kenya na bũrũri wa Kenya. Nĩguo ũrĩa mũndũ arathire Mĩrũ ona mũkanya rĩrĩa aragwetirwo rĩtwa kũrambũrũrũkirwo nginya president aroria, kwani nilifanya nini? Kwani nilifanya hivyo? Eh? Ndĩrate mũndũ handũ ha meno nĩ kwendwo arĩ ũngĩaingĩria social media ũyũ ũyũ ũraikarire gĩtĩ kĩu akĩaria, akĩaria kinya nyamũ ikanjia kũinaina akĩaria, tũmaitho tũrĩa tũkoragwo harĩa tũkanjia kũgũa. Uhuru arũgama tũkambata. Kĩrĩa kĩmenagwo no gĩkemba rũciũ. Korwo nĩ mamenyete Uhuru Muigai wa Kenyatta, korwo nĩ mamenyete arĩ na Ngai, mangĩaikarire nake nĩgetha Ngai wa Uhuru akamarũĩrĩra mbere. Korwo mamenya Ngai wa Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũrathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩwe ũrathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ, na Ngai wa Reverend Maina, ona Ngai waku, ona Ngai wa Reverend Raini nĩwe ũrathamaka. Rigathĩ arahũrirwo na mbara cia gũkũ thĩ, nake Ngai aramũrũĩrĩra na njĩra ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũgĩa thayũ ta Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ mũndũ ũkwendeka ta Rigathĩ wa Gachagua. Nĩmakinyĩrio mamenye, nĩmakinyĩrio mamenye atĩ Rigathĩ araingatirwo na Ngai, aratigwo na Ngai, arathiĩ gĩcagi na Ngai. Koguo menagĩrwo kũu gĩcagi-inĩ. Kwĩna Ngai wĩna hinya. Eh, we aterera 2025 arĩa mahũrire Uhuru na arĩa marahũrire Rigathĩ, 2025 nĩ ihinda rĩao rĩa gũconorithio, nĩ gũconorithio wega arĩa maroire ndaka. Thutha wa mũnabii Maina wa OTC gũkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, hihi ũrĩa kũragĩthire mwena wa Embu, andũ nĩ makĩrekereirie ndũmĩrĩri yao gũgĩkiuga atĩrĩrĩ, tuona ta mbere aretwo Eriko akauga atĩrĩrĩ, "Hubiria watu na uombee, wako na mashida zao pia. Mambo ya wanasiasa wachana nayo. Huwezi kuwa kila saa asubuhi, saa 7 jioni, usiku ni Gachagua, Kimani Ichung'wa, Ruto, mara Kindiki. Juzi nilisikia ukitaja judges, sasa ni Uhuru. Wewe akimwita kigwita kũgweta harĩa ya kawaida, na pia nyinyi watu wanapiga makofi." Wini akauga atĩrĩrĩ, "Mũnabii wa ma nĩ kũhingithia ahingithagia maũndũ moru amona mbere, no ti kũgweta nĩguo woneke wĩ njamba ya kũratha na gũkahinga, please." Akĩruta mawoni make kumana na ngoro. Hihi wĩra wa mũnabii ũkoragwo wĩ ũrĩkũ, mũthikĩrĩria? Hihi nĩ kũratha ĩ mwĩtheme kana nĩ kũhingithia? No ĩkorwo nĩ kũhingithia rĩ, wendi wa Ngai nĩ ũgũkĩhinga? Nĩ kũrathaga ũru wao mwahera ũkaga kũhinga. Ũguo nĩguo ngũgũtara.